Kuringana na wakiri maige Kamau, itua riri ni mugaru na ihoto cia atumia. Tondu ndi wakiri wa human rights na muno ni mukiwinde tagira atumia na ciana, ucio niguo major yakwa ya wira uria ndutaga ta wakiri. Ni ndiraiguire itua riu ti riega na unfortunately ndiraiguire ndina thina muno tondu Supreme Court iria twenayo ina atumia, so ni magro no kuma consider what single mothers kana atumia na ma divorce kana ma separate what they go through. Maige ni ongereire kuga acirithania igoti ritugiru ni magiro ni gutaura itua riri makiria niguo Akenya mataukwo wega. No nyende tugie na interpretation tondu handu hau leke gwire Njoroge ni haceketa uthi hau hari heta kwa haceketa uthi handu hatendero muno tondu this one ni itua rira riri insight kinya families na niyo tugaga the family is the basic unit of the society. So we must be very careful na ni guhoya noito especially ando maraigwa ruthiomi ruito andu matikabi go take advantage tutamenyete exactly the ruling decision hiyo ira kamili up na grounds ihanate. Ni athiete na mbere na gutariria watho uria urari hau kabere mbere itua riri uria urathingatagwo niguo gutigirira mundu ndanauma moko matheri. Riu igoti kaingi ndaugaga at least uyu kaguthukuma milioni imwe 30% ni contributed. Wiki ndukigita consortium. Consortium ni kindu kiugaga consortium ona ugithi igoti ni hindi iria maybe kwagere kagero. Igoti ni riaga muthuri kana mutumia kindu gitagwo consortium. Mundu ucio kwendayo wa meciria ati ukiinuka ndori nuko haukite haha Njoroge ndoro ma citizen yaku bathiaga hakuyo megwithie ati ugithi korora mucigo kiraiwo ni uramenya ko mutumia yaku ni housewife eku nyumba. Consortium ni hindi uramenya wainuka he mundu ugithi wira te wira ini tunira ni na boss na diuda iyo ni to consortium. How do you pay for that? Handu-ini hake Pastor Grace Kariuki wa kanitha wa Redeemed Nyahururu ni anyitite itua riri mbaru akiuga ni rikweheria turia nime kihiko-ini. Kanitha hindi mutigane uragayaga nuthu koguo undu ucio ri kana kuringana na itua ria igoti riria maratuire muthenya wa ira undu ucio ni uguteithiriria ihiko itige kurugama na indo kana itige kurugama na utonga no ihiko irugame kuringana na muthingi uria wi wa Ngai ati andu manyitane kihiko-ini ni tondu wa wendo. No na kuri uguo Grace ni augite ni kurabatara guthurimwo wega niguo kugitira atumia aria manyitagirira micii yao no motungata mao matingitareka kimbeca riu akiendekithia ugai wa indo uthingatagwo cira gwa cira. Miario ya Grace ni kindiritwo ni Pastor Tabitha Dekei. Marathi makaingira thiini wa marriage fulani makenyitirira ho maria njoherera na emu yake ti kuhika na ti guikara hau na neguthiagia nginya mwana umwe no kihumo giake kana uria bangite na uria arongoreirie ni kuma itha na kana nigetha acoke etie igai thiini wa muciĩ ucio na ndeto icio ni ithukitie marriages. Muingi kaunti-ini ya Kiambu onaguo ndunatigwo na thutha kuruta mawoni matiganite iguru ria itua riri. Wa muthurira matigana na mutumia wake mutumia arabatara gwitikirio gukua kindu kiria agurite kiria kina rithiti kiria kiramenyekana mane giake nabatara gukua athie nakio muthuri agatigwo muciĩ wake. Muthuri ndaririka no mutumia ni aririka to muthuri na miaka igana ri ni akona kairitu kanini ahike no mutumia gukinya miaka 50 definitely hati mundu ngemuikia ona koguo kaba mutumia athiete na ndo nyingi ukira muthuri. Hau igoti ni ndona ni ria itua riega muno no igoti hena handu ria riganirwo gutwira atiriri twatigana we wakwekeria gigiaku ri na ni ndakwekeria gigiakwa ri ciana ri ciritigagwo nao kana cirithiaga nao. Igoti ritugiru rirakinyaniire itua riri muthenya wa ira na kuga riu andu matigana mundu aregayagirwo indo kuringana na kiria aigithitie kana agathukuma na kuringana na wakiri maige itua riri no rigarurirwo na njira ya guthondeka watho mweru kana igoti rio riene riugukwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.